Kanitha-inĩ wa Methodist Igembe ya Rugongo ni kumunini wa President Rigathi Gachagua na atongoria angĩ thirikari-inĩ matungatĩte negĩrĩ-inĩ rĩa kũiguithania na kũboreria ũrugarĩ wa ũteti ũrĩa ũkoretwo ũkĩthiĩ na mbere. Munini wa President orĩtie atongoria ma Meru gũcokanĩrĩra ndundu macire na mwario ũmwe. Please mukubaliane how to rudisha Meru temperatures chini na tusipate aibu nikiwa mtoto wa Meru, kwa sababu ile maneno yanaendelea huko hata mimi nashindwa kuongea kwa mikutano. Rigathi augĩte thirikari nene ni ĩrĩibanĩrĩirie na marĩa mareyumĩria o muthenya gatagatĩ-inĩ ka gavana Kawĩra Mwangaza na ma MCA, akĩra mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ atĩ thayũ wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya ni wa bata makĩria kũrĩ thirikari ya Kenya Kwanza. Hao viongozi watu ya kanisa wameuliza Rais William Ruto na mimi tukae kando. Tumeongea na deputy governor, tumeongea na viongozi na tumekubaliana hii ni shida ya Meru. Atongoria gĩcigo-inĩ gĩkĩ maugĩte kĩrĩa marenda nĩ maũndũ mothi wa na mbere amu ngucanio cia utongoria iracokia kaunti na thutha. Usichukue siasa uingize kwa moyo ndani, pumua siasa nje na ndani, usonge mbele. Meru tunahitaji maendeleo, hatutaki siasa. Meru tunataka maji. Kupita pale umepita, Your Excellency, hakuna mtu hapa. Fika mpaka ufike Bori. Kwingine kidogo kidogo iko mito. Sehemu kubwa ya Meru hatuna maji. Urumwe na wĩiguano gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya, munini wa President augĩte nĩguo ũgũtũma gũkorwo na maũndũ mothi wa na mbere amu itarĩ ndundu rĩbũragwo na njuguma ĩmwe. And I want to unite this region behind President William Ruto to amani. Mambo yote wajumbe wanaongea, MCAs ninyi ndio mna jukumu number 1 ya kusaidia Meru. Maya mokĩte rĩrĩ gĩcunjĩ kĩa ma MCA mabandĩte rĩendekithia rĩa ndereti ya kũbagũra gavana wa Meru Kawĩra Mwangaza rĩrĩ igeria rĩa kerĩ. Ngeribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi wa Ndia wa Mũrĩithi.